Mendekithia-inĩ make kũrĩ mbunge, President Uhuru Kenyatta arendekithia kũnyihio kwa igoti rĩrĩa rĩkũgathĩkĩrwo maguta. President Kenyatta akĩendekithia igoti rĩrĩ kũgũithio nginya gĩcunjĩ kĩa 8% kuma 16% igoti rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩtũngio ũregani-inĩ a Kenya. I have proposed, as part of my memorandum, to cut VAT on petroleum products by 50%, meaning from 16% to 8%. Kũgĩkinyĩra mbunge nĩ kũhĩtũkia mendekithia maya maguta rĩu matanyĩtwo kũgwa thogora kuma ciringi 127 kahinda-inĩ gaka nginya ciringi 118 harĩ o lita. President agĩthingata onjoria kũgũithia mathogora macio wona mbunge yahĩtũkia mendekithia macio. Maya rĩmo mendekithia marĩa aneanĩte kũrĩ mbunge thutha wa kũrega gwĩkĩra kĩrore mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio nĩ mbunge. President agĩcokorokithia watho ũcio mbunge-inĩ arendekithirie maũndũ kahĩri macenjio. Mbunge rĩu ĩgĩtanywo cikaro cia mwanya kiumia gĩũkĩte gũcirĩra watho ũcio na mendekithia ma President Kenyatta. Just as business owners took the new VAT rate as an opportunity to increase the cost of goods and services, I expect them not to take advantage of weary Kenyans and to lower their prices commensurately without any delay. Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi akĩranĩra mendekithia macio ma President magatorwo bunge wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Abunge a kĩama kĩa ODM nao magĩtanywo komana wa kerĩ rũcinĩ kiumia gĩũkĩte gũkinyanĩria mũrũgamo wa hamwe igũrũ rĩa watho ũcio wa kĩgĩna. This measure alone will not suffice to balance our budget as required by law. Therefore, I have further proposed wide-ranging cuts in spending as well as austerity measures across all arms of government. Akenya makoretwo magĩtongia thirikari bũkĩrĩra kumana na igoti rĩu rĩrĩa thirikari iratanya kũngania makĩria ma ciringi bilioni 35. Griffon Tiraino, TV, Rĩtũroko nĩ Macharia wa Gacũrũ.